Twĩ namo na tũtitaragĩra Ngai mathaa, tondũ nake ndatũtaragĩra mathaa. Angĩanatũtarĩra tũngĩakuire tene. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũhonoka gũkũ? Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gwĩtĩkĩra Ngai oke haha nĩgetha ugage mũthenya ũmwe nĩ ndacemanirie na ũhoro ũrĩa ndũire ndĩriragĩria kũigua? Angĩkorwo wĩ hau na no wende gwĩtĩkĩra Mwathani gũkũ tũrĩ, no nyende ũke haha ngũhoere. If you would love to become a believer na nĩ ũkwenda kũhonoka, ũka haha nĩgetha ngũhoere. Hũrĩrai mũtumia ũcio rũhĩ rwega. Oiga, niĩ nĩ ndanyarara mwĩrĩ wakwa na ndanyarara kũmenya kwa mũndũ, na niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra Mwathani atuĩke mũhonokia wakwa. Nũ ũngĩ ũgwĩturanĩra na ũyũ? Is there anyone else who would love to give your life to Jesus Christ? No ũraigua niĩ ndikũinũka itendete Ngai, ndikũinũka itaiguanĩte nake. Niĩ nĩ ngũinũka nyendete Ngai na ndĩmwĩrirĩire. Pigia Yesu makofi mazuri. Rĩrĩa mũndũ akamenya mwĩrĩ ũyũ wake no ta hema, rĩrĩa mũndũ akamenya itarĩ na Ngai niĩ ndirĩ kĩndũ na nditariĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ akerirĩra Ngai, na hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ akenda Ngai. Na nĩkĩo ngwendaga ũmũthĩ o mũndũ ainũke anyaraire mwĩrĩ wake wa kũbutha. Angĩkorwo ũyũ nĩ Magi, na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtangiuga ma Magi ararĩ mũthaka. Njoroge nĩ arahikĩtie mũtumia mũthaka mũno, na nĩ tũronaga, tigai gwĩtua atĩ mũtionaga atĩ nĩ mwahonokire. Mũndũ mũthaka mũthaka, na nĩ atũtiga. Nĩ kĩonereria gĩa atĩ kwĩ rĩmwe mwĩrĩ ũkarĩkia wĩra waguo ta ũrĩa wa Magi warĩkia wĩra waguo. Rekei twĩtĩkĩre kũhoera atumia aya erĩ, airĩtu aya, na tondũ nĩ matua matua ma kwĩrirĩra Ngai na kũmwenda, tũkũmũhoera mũtũrie. Nyitanai moko mũrĩ inyuĩ erĩ, ugai, Mwathani Jesu, nĩ ndoka kũrĩ we nĩgetha ũhonokie. Honokia ngoro yakwa na ũhonokie meciria makwa, nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ nderwo nĩ ũgathira, na mwĩrĩ ũyũ ũtanathira, ngoro ĩno ũnguĩire ĩrokwenda mũno, meciria maya ndĩnamo, meciria maya ndĩ namo, marokwenda mũno. Maro. Kuma ũmũthĩ, kuma ũmũthĩ, nĩ ndatigana na wĩhia wakwa, ndatigana na wĩhia wakwa, ona ũremi, ona ũremi, nĩgetha ngũrũmĩrĩre. Nĩgetha ngũrũmĩrĩre. Niĩ nĩ ngũtungata niĩ nĩ ngũtungata ũhoro-inĩ wa rĩtwa rĩaku ũhoro-inĩ wa rĩtwa rĩaku matukũ marĩa ndigĩtie. Matukũ marĩa ndigĩtie. Hotithia gũkwenda. Hotithia gũkwenda. Hotithia gũkũigua. Hotithia gũkũigua. Ona gũkũrũmĩrĩra. Ona gũkũrũmĩrĩra. Nĩ ndatigana na wĩhia. Nĩ ndatigana na wĩhia. Ona ndanyarara mehia. Ona ndanyarara mehia. Rĩu kuma ũmũthĩ. Rĩu kuma ũmũthĩ. Jesu ũtherie. Jesu ũtherie. Theria ngoro yakwa. Theria ngoro yakwa. Na ũtherie meciria makwa. Na ũtherie meciria makwa. Na niĩ ngũtungatĩre. Na niĩ ngũtungatĩre. Eheria rĩtwa rĩakwa. Eheria rĩtwa rĩakwa. Ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ. Ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ. Na wandĩke rĩtwa rĩakwa. Na wandĩke rĩtwa rĩakwa. Ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ibuku-inĩ rĩa muoyo. Nĩngakena mũno. Nĩngakena mũno. Rĩrĩa ngatoria. Rĩrĩa ngatoria. Hotithia gũtoria. Hotithia gũtoria. Thĩ ĩno na wara wayo. Thĩ ĩno na wara wayo. Nĩgetha ngũtungatĩre. Nĩgetha ngũtungatĩre. Na kuma ũmũthĩ. Na kuma ũmũthĩ. Na kanua gakwa nĩndoimbũra. Kanua gakwa nĩndoimbũra. Jesu Kristo. Jesu Kristo. Ta mũhonokia. Ta mũhonokia. Wa ngoro yakwa. Wa ngoro yakwa. Nĩ ndahonoka. Nĩ ndahonoka. Na nĩ ndakena. Na nĩ ndakena. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, atumia aya, Mwathani, nĩ maigua ũhoro mwega na metĩkĩra gũkũrũmĩrĩra. Niĩ nĩ njũĩ this is the depth of God. When salvation comes, Jesus comes. Ĩtĩkĩra gũtonya ngoro-inĩ ici nĩgetha ũmateithie harĩa matangĩrakinyire, ũromakinyia kĩrĩa matangĩragĩire, rĩu nĩ magĩe kũrĩa matangĩrendirwo, rĩu nĩ mendeke. Na ithuĩ nĩ twamamũkĩra ngwatanĩro-inĩ ya kanitha, ona ngwatanĩro-inĩ ya kũmanagĩrĩria na kũiguanagĩra tha. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit, semeni amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Huyu mama anaitwa Florence. Yeye ndiye amesimamia New Believers pale JCM, atawajua na atawapenda. Wapigieni makofi mazuri. Amen. Ihinda-inĩ rĩrĩ ugai ugai andũ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe tondũ mũcara wao nĩ mwega ma mwĩre ta ũcio mũrĩaine mwĩre rĩu niĩ nawe tũrĩ andũ erĩ na tondũ mũcara witũ nĩ mwega ma nĩ tũrũgame tũkahothe mwĩre nĩ tũrũgame tũkahothe nataka tutoe sadaka gũtirĩ igongona rĩtarĩ kĩ tarĩ kũhotha na mũhothi ũcio wothe ũkũinũka na Njoroge nĩgetha ciana ici itigathi kũmũria tondũ nĩ twauma na kũu rĩ twararĩra nĩkĩ na nĩguo andũ mauma aingĩ. Njoroge na ciana haha, kujeni hapa. Njoroge na ciana haha na tondũ nĩ nyandĩkĩte Njoroge wĩra nĩ njũĩ ciana ici ciake nĩ ithomaga na tũtingĩenda mũthuri ũyũ one Ngai ta aramwĩkire ũru tondũ tugaga gwĩ kwega kana gwĩ kũru rĩtwa rĩa Ngai nĩ tũrenda Njoroge amũgocage tondũ nĩ amuonagĩra ũteithio. Nyandĩkĩrai namba ya Njoroge ya thimũ tondũ online twĩna andũ aingĩ mũno nĩ ngwenda ona inyuĩ andũ a online mũcũthĩrĩrie ciana ici na wendo tondũ cingĩrema mũthuri ũrĩa ndarĩ kũndũ kũngĩ angĩciga tiga o kanitha-inĩ ĩyo tũkoragwo. Ciana ici nĩ niĩ ingĩneo ngĩũĩ niĩ Njoroge nĩ ndĩmũĩ na Njoroge nĩ atigĩrĩte thĩna mũno na ngĩwona ici nĩ niĩ ingĩreherwo ũyũ nĩ ndĩmũĩ orĩire kwa Ngai na magũrũ mo na tondũ nĩ ngwenda Njoroge agĩe na ũhoti wa kũrera ciana ciake tondũ ũhoti wa mũciari nĩkĩo gĩkeno gĩake. Ngai aromũhotithia. Hotai kũrera ciana cianyu, hotai kũrera na kũrũgamia mĩciĩ yanyu. Niĩ nĩ ngwenda ona andũ arĩa me online mũtige kũrora Njoroge, mũrore andũ arĩa mandigicĩirie haha. Nĩ ndeherwo namba ya Njoroge ya thimũ nĩgetha mũndũ wĩ gũkũ kwenda kũhotha na thimũ na andũ arĩa nao mekwenda kũhotha ushers aitũ nĩ mũramona hau na ndamũhoya karatathi goka mwena wanyu harĩa mũikarĩte mũihũrie mbeca nĩgetha we ũkuonwo nĩ ciana ciaku hwainĩ ũrũgame ithenya rĩa magi ũrĩa ũtekuonwo nĩ ciana ciake hwainĩ. Namba ya Njoroge nĩ yandĩkwo ndeherwo nĩ mwandĩka karatathi-inĩ nĩgetha thome wega. Namba ya Njoroge ndĩandĩkangwo nĩ mũngĩndeheire tondũ andũ aya me online nĩ andũ aingĩ mũno na tondũ nĩ magunĩka nĩ gĩkeno nĩ kĩhunjio rĩ nao matikĩgune aya me thutha wakwa tondũ ũma nĩ atĩ mũciari ekũrĩkia kwehera ithenya rĩu nĩ iritũ. Namba ya Njoroge nĩ ĩno, mũndũ wothe ũrahotha na thimũ oya 0722 91 57 77 0722 91 57 77 rĩngĩ 07 igura unaweka password ya nini na umeokoka 0722 ndũtũre mũtũrĩre mwega mũno ithe witũ 0722 91 57 77 0722 91 57 77 ndikũmũtuĩra tondũ rĩrĩ ona hunjia magĩka kĩgeranio gĩa theology no kũigagwo mũndũ ũngĩ matikaiyĩre ũndũ ũyũ nĩ mumĩru. Praise the name of the Lord. Rĩu andũ acio angĩ rekei tũhoe nĩ tondũ wa mĩhothi itũ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na nĩ twagũkumia nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩega ma. Nĩ watwarĩria na wariĩ mũno ũrĩa ũkwenda tũtũranie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na watwĩra andũ mangĩtũrania wega thĩ ĩno no ĩthakare mũno. Andũ mangĩiguana mũtũrĩre no ũtwagĩrĩre tũrĩ ithuothe rĩrĩa tũgatiga kũhũthania kwaganĩra bata ona kwaganĩra kĩene. Rĩrĩa tũkarorana na ithithi Mwathani nĩ tũgathũkia ũmbi wa thĩ ĩno watũrehire iyũire wendo. Hĩndĩ ĩno tũkũheana mũhothi witũ Ngai wa matu-inĩ, Ona matega marĩa ũtũhete nĩ tondũ wa ciana ici cia Njoroge. Rathima guoko guothe kũramũtambũrũkĩra, gwĩke wega, onawe Ngai ũtambũrũkĩre moko macio, marathime no makinyĩrie ũtugi waku, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo twahoya. Tupatiwe wimbo sasa. Hawa watu wa kuchukua sadaka waingie kabisa kwa kila mtu, na inyuĩ mũhothe andũ a Ngai nĩ ũndũ wa ciana ici. Amen. Tũtigaire hanini maĩ. Honokia Jesu acoke, huruke nĩ mathĩna. Haya, kidogo. Mwigai aranjĩra mũndũ ahothete haha nĩ aiguaga wega, nĩguo nĩ twetherwo cuka ũmwe, rehe cuka ũmwe hau, tũigĩrwo kanyamũ haha, andũ moke, nawe Njoroge ũke ũrũgame haha na ciana ciaku, nĩgetha mũndũ ũcio ũgũka onaigua nĩ egũkwĩra wega, akwĩre wega. Na wa andũ arĩa mwĩ gũkũ na no wende kũheana kĩndũ kĩritaritũ we gũkĩra mũhothi, ngora o haha, na no ngũcokia ngatho. Ndĩrenda mũndũ Peris, ũkai mũnyite haha mwĩna Florence. Andũ nĩ manjie gũka, mũndũ wĩna 100 rĩake, mũndũ wĩna 1,000 yake, ũkai ona na icio ingĩ, mũke mwĩkĩre haha. Ũkai, thank you Mũigai, Ngai akũrathime. Ũkai, ũkai mwĩkĩre haha. Ũka haha nĩ gũcamaga wega we, ona acio angĩ marahotha, ũkai mũitĩrĩre o haha. Ĩĩ, ũkai mũitĩrĩre o haha, andũ nĩ moke. Thank you. Ui, ũkai haha, andũ nĩ mekĩre kĩndũ haha. Ũkai, thank you Sami, God bless you. Ũkai, rehei mũhothi ũcio haha, na warĩa mũrekĩra thimũ-inĩ, andũ me online mathiĩ na mbere gwĩkĩra, nĩ tũinĩrwo. Tũtigaire hanini maĩ. Honokia Jesu acoke, tũinũke tũkahurũke, tũrinĩrwo nĩ mathĩna. Tũtigaire hanini maĩ. Honokia Jesu acoke, tũinũke tũkahurũke, riganĩrwo nĩ mathĩna, ndigacoka kũrĩra ma, no ngingakenaga mũno, itũra iragathagema kwĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire. Ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki, arĩrarĩra maĩ-inĩ, wendo wa Ngai. Haya, kidogo tu, kidogo tu. Nĩ ndĩrerwo njokere namba ĩyo ya Njoroge, nĩ heo namba ĩyo rĩngĩ. Ah, thengiũ wa ngeci witũ, Ngai akũrathime ma. Namba ĩyo nĩ tũheo namba ĩyo rĩngĩ, andũ arĩa me online nĩ marenda kũnyitĩrĩra Njoroge. 0722 915777, 0722 51 0722 915777. Ukai kanitha wa JCM, ithuĩ tũtikuaga mũhothi, na rĩtwa ĩkũruta John Ngugi, nĩgetha ciana ici cia Njoroge cione o kĩndũ cingĩre. Wa mũthamaki, ũrĩrarĩraga maĩ-inĩ, wendo wa Ngai no amwethaga. Mwendie kĩrĩma mami wao ũceigwĩrĩire kwa Jethũrũ, nĩkuo kĩhinga kĩahĩrĩire. Mwathani ndoka nĩthiĩ kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa. Amen, amen, amen. Sasa hiyo sadaka yote patia hii familia. He muthuri uroka haha, murata wakwa ndimenyaga kuria athire. Kai wathire na mukwanju baba ndiatigite. Ah, nĩ ndakena nĩ gũkuona. I am so happy. God bless you. Ndĩrenda rĩu hĩndĩ ĩno nĩgetha family angĩkorwo nĩ kuma na matega, mwĩharĩrie nĩgetha mũrehe matega na mũndũ gwĩtwo Njoroge na family mũthiĩ harĩa family ĩrĩ. Patia Njoroge hiyo sadaka ndio ataleta, ndio tuombee wale ambao wametoa, na nĩ ngwĩhoka Njoroge thimũ yaku nĩ yaikara wega. Ĩni andũ aya me online nĩ andũ ega, na ngwĩhoka ona thimũ-inĩ ciana ciaku nĩ cikuona o kĩndũ cingĩrĩa thikũ cigana ũna na itingĩkĩhũta. Askofu ekuo, niĩ nĩ ndatuire matua ma gũtũra mũtũrĩre mwega. Ũguo nĩ tũheo rwĩmbo family makĩharĩria nĩgetha marehe matega. Nĩ mũgendi nĩ ũkũthĩ na mũthani.